Riu muthekania Eric Omondi ni akite thabina ta iria ya hingo ya Nuhu ari ta njira ya kugitira a Kenya kumana na mbura ya muniko. Omondi augite riu ni agutangatha a Kenya maingire thabina-ini ino wona yarika kuona thirikari ni ta itarakorwo igithikiriria a Kenya mwena wa comment section na angi maugire ucio wana he angi makorwo magitugiria kaundu gaka ka Eric Omondi makorwo makiugo na Richard Wamugo akauga kungituika ni wawili kwa wawili no ndutura mungiona kuuti andu na Yvonne Zunga akauga ni akuwe nyang'ori ciao ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ na noe ũĩ kũrĩa mbura ĩgũkinya na mwĩrute kwĩhoka Ngai na ndoragio kĩũria. Na Joyce Buthi akauga he is very much trying. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ngakũngĩ kwĩwa na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.